riu ni rika riakwa wahuna nameless maraina rwimbo kaigwo ria maroiga thengio muno mwiroreri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV mundu gwitwo Mbugua wigathi fati thengio ni message yaku ni yoka wega twina Mheshimiwa Kanini Kega studio na turaria maundu ma uteti uria uregariura guku bururi-ini na no tukuhutia ona cia BBI thutha ucio Njoroge wa Githĩnji mekorwo na speaker wa county ya Nyeri Mheshimiwa John Kagucia makeitenderia makiria turorete kuri igoti-ini ria gucokia cira riko kuigwa uria majaji mugwanja mekorwo magitua itua ria BBI no kwa hinda riri ndeithĩrĩria na ciuria mwiroreri gwiraga ciuria njuragia ni nyuo mundu magira guku gwa 22488 gutiri undu njikaga mwiroreri utanjirite we niwe undongoragia na maundu maria urenda kuigua kana uria murenda Kamau wa Kang'ethe akorwo agika kana akiaria hindi iria ari guku studio cia Inoro TV. Mheshimiwa Kanini Kega geithika muno my brother na karibu sana oringi guku Inoro. Ndakena muno na thengio muno na ni wageithio ngeithi ati bogi ni bwegze na ndona wamba kumaka no icio nicio ngeithire irageithanio riu githanagio uguo no ndirona kuja ngundi mundu akujaga uguo uguo kageithia mundu uguo we ni nginya na kai ni ndicionete ndicionete na ruriri ni ngeithi na ni ngeithi cia andu ethi na kuringana na uguo wona anake acio ni andu mathiete ikiro ungiona mundu rafuatwo ni andu milioni 2 kama ungifuatwo ni andu milioni 2 ri we mundu rafuatwo koguo ningenete muthe ni undu wa ukinyamukira guku na ngagikena tondu ari muthenya wa Sunday nathiete ndari na rumoro ngirwo ndokete muno ndokete tene guthi kunyua cai na rumoro mwanake murata wakwa akinjira na Kanini muthe no katene tondu nitwokena tondu Ngai endaga kwaririo tene atanagiwo ungienda kuhe Ngai maundu maku ri ajia tene atanambiria kuhe mucene Ora he mundu ngwajiria ati mahoya maria mega ri na mathia direct ri ni mathake nda cio tuko no ngikira thake nda cio tuko hoye Ngai ati macio ni direct Ngai niguo kana tigu niguo Ngai atanambiria kugiwo no barere kudikana na kuo China makao mokirite mbere no ndaikena ni undu wa ukinjita nigetha tukiarithie ruri na tukiarithie maundu maria makiri kuo no muthu ni muthenya wa bata muno tondu ni rio tugukorwo tukiarithia ndeto cia BBI kwina ciro rio gukorwo ugituo na twina maundu maingi muno koguo thengio muno ni undu wa ukiheka mweke gaka guka nigetha tukiaranirie na tugithikiririe ona wana inchi aria makiri kure macinani uria magukorwo magitwe riu tutanoka cia BBI ngwenda twanjie cia riri cia kuria Naivasha hindi kurari na mucemanio wa One Kenya Alliance na ni tugwikirirwo bica icio na Mheshimiwa Kanini Kega ugithie kuo kwari Mheshimiwa Musalia Mudavadi wa kema kia ANC kwari Mheshimiwa Gideon Moi wa kema gia KANU Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa kema kia Wiper na Mheshimiwa Moses Wetangula wa kema kia Wiper nawe wari kuo na bica nicio ici cia Mheshimiwa Kanini Kega mari kuria Naivasha mucemanio niki kiaragiririo na gwathire atia muhesha Kamau ndeto riria ikwario ndeto cia bururi kungituika ati mugiko ndagukorwo ho metha-ini ni hakuoneka hena ithenya na Gideon Moi Senator Gideon Moi ni murata wakwa na ni ukite kuria gwitu Kieni na tugikorwo twina muthenya twatindanirie nake kuria Chaka tugicoka tugithie mucii no riria okire Chaka ri ndamwirire One Kenya Alliance ndigikorwo ihingite ndigikorwo irikite wega aiko hatire na mundu wa kirima urakendereria ndeto icio tondu ndeto cia siasa ciaragiririo ni andu aria maramenya bururi uria uikarite na ni akinjitire na ikinjira mucemanio ucio ngima gukorwo magithie ni gukorwo akinjita na towe wiki ndigwiciria Kamau ndathiete kuu ati no kuharuruka ati ndathiaga njira ya Naivasha ngikora kuu thiini aca ni undu wabangitwo nigetha ngithie kuu one nigetha tuthikiririe ndeto iria iracirirwo tondu hingo ciothe Kamau angikorwo ndundu ni ikaritwo handu ndundu ya thuri ndehitukagwo na riria ndeto irariririo handu
Ũngĩkorwo hau thĩinĩ rĩ no ũkorwo we nĩ worarĩrĩrio kuone twagĩthire kũu nĩgetha tũtigagĩtuĩke atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakĩarĩrĩrio kana ithuĩ tũracirĩrwo kũrĩa nĩgetha tũmenye nĩ ndeto irĩkũ irarĩrĩrio kũrĩa na ndathomire maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere Kamau niĩ ndaingĩra kũu nĩ kwagĩire na gĩkeno andũ magakena. Andũ nĩ makenire mũno manyona kũu. Matietereire mũndũ wa Jubilee kũu. Na toni nyiki ndarĩ kũu mũndũ wa Jubilee. Nĩ kwarĩ na Senator Sakaja nĩ wa Jubilee. Nĩ kwarĩ na mũheshimiwa wĩtagwo Koki wa kũrĩa Ikamba-inĩ nĩ wa Jubilee. Nĩ kwarĩ na mũheshimiwa wa Zulei women rep wa kũndũ gwĩtwo Lamu na wa Jubilee. No niĩ ndaingĩra acio matiamenyekete atĩ me kũu thĩinĩ. Ndiona ndamatambũrire rĩrĩa ndetirwo ndaheirwo kamweke ga gũkĩaria nĩ ndamatambũrire ngiuga toni nyiki toka nini ũrĩ gũkũ wa Jubilee ĩna ambungi angĩ makinyĩte 4 na andũ acio nĩ makenire mũno na makenire gũkorwo nĩ mona constituency ĩtagwo ya Kĩrĩma rĩ nĩ oka metha-inĩ. Na ndathiĩ kũu rĩ ndiathiĩte kũu tani ndĩ mũndũ kĩũmbe. Ndathiĩte kũu nĩgetha tũkorwo tũgĩthikĩrĩria andũ aya wa One Kenya Alliance rĩ ndeto ĩyo mararia ya 2022 rĩ nĩ maraĩkĩra Kĩrĩma hau thĩinĩ na Kamau 50% ya debate ĩrĩa marĩ nayo nĩ ũrĩa makũigĩra Kĩrĩma. Ũrĩa mekwambata 50 in fact on 50 kĩndũ 80% ya ndeto iria maragia kũrĩa rĩ nĩ ũrĩa makũhamba Kĩrĩma tondũ kĩna bata mũno Kĩrĩma gĩkĩ. Kĩrĩma kĩna kura milioni 8 turuma 5 na hingo nĩ 2017 kwa twĩkinya 2022 rĩ ithe tũtigũkorwo twĩ milioni 10. Koguo mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president serious ndona corona andũ matarĩ serious mũndũ serious ũrenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president no nginya aranĩrie na Kĩrĩma na nĩkĩo ona gĩtiaranĩria na mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ tũrĩ mũirĩtu mũthaka wĩtagwo Kanini Kega ngũrenga ngĩonaga message ya cikĩnjĩra Kĩrĩma nĩ gĩacirire tene na gĩkiuga kũrĩa gĩkaroria kura. Kamau kura yaku ũrĩ waikia tũtikĩtie gĩthurano kĩro haraihu no manjĩraga haha ndarora message no kura rĩ tũtitwaikia na mũirĩtu ũyũ mũthaka wa Kĩrĩma rĩ nĩ arendwo mũno na nĩ mũirĩtu mũthaka mũno nĩ arendwo mũno no kĩrĩa tũtarĩ tũreka tũtirĩ tũraheana kura itũ kura tũgeka atĩa tũgathiĩ na tondũ Kamau for the first time kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya watuĩkire republic no tũgĩe na nafasi ya gũkorwo atĩ tũtigakorwo na mũndũ ũrarũgama presidential candidate serious na nĩ ndenda kwa ndaraini ndiĩ tũkuga atĩ ndiĩ tũngĩmĩta atĩ na Gĩkũyũ mũndũ ũkindĩrĩkĩte Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Kĩrĩma ũrarũgama gĩtĩ gĩa president in 2022. Koguo angĩkorwo nĩ gũgakorwo ũguo 2022 rĩ kura ici milioni 8 rĩ na gũtirĩ rũrĩrĩ rũngĩ bũrũri wa Kenya ũkoragwo na kura ta icio. Koguo gũtirĩ mũndũ serious ũngĩrũgama gĩtĩ gĩa president nja ya Kĩrĩma ũngĩteranĩria uge atĩ Kĩrĩma tũtigũtindanĩra nakĩo kũu no maikie kũrĩa magaikia kura o kũrĩa magathiĩ na nĩkĩo ũraigua nginya andũ angĩ makĩrũgama mũndũ akauga atĩ twagĩire karĩko na andũ a Kĩrĩma nĩ makahe kura. Gũtirĩ kĩrĩko Kamau twĩna kĩo. Mũirĩtu ũyũ witũ nĩ hĩndĩ tũramũtha arĩ form 4 mũtirĩ na kĩrĩko na maranjĩra nĩ maigure ya ngukumi yake 10. Kamau mũirĩtu wĩ form 4 rĩ angĩtuĩka nĩ arahika atĩa itũnginya arĩkie kĩgeranio rĩu mũirĩtu witũ twendereirie arĩkie kĩgeranio eke kĩgeranio kĩa form 4 na nĩkĩo areka mwaka ũyũ twerekeire arĩkia form 4 rĩ hau nĩho tũkamenya kana mũirĩtu witũ nĩ kwa kũhika no mũirĩtu kana nĩ agũthiĩ university no mũirĩtu witũ ndangĩhikithio thukuru. Arĩa mareciria makiugaga atĩ ya ngukumi ndeto nĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo ndanaigua ũguo na Kamau nĩ ũmbũkagĩra mbute
Mũrathe mheshimiwa Tuju ararĩ haha na marĩ na gacuri na akĩaria ndeto ciarĩ nditũ mũno, akiuga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana rwa Kĩrĩma, njuge rwa Gĩkũyũ mũno mũno, mbere ya tũtuĩte itua rĩothe andũ nĩ mambaga gũikara thĩ, na nĩho heragwo na Gĩkũyũ nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ. Andũ nĩ maikaraga thĩ magatua magacira mũkarania gũgũthiũ rũciũ gwakĩarĩ nĩrĩo ndũmĩrĩri ĩheanagwo. Tũci tũraikara thĩ Kamau. Ũguo no tene. Rĩu aya mararĩ Naivasha rĩ, na njũ ũraikarire kũ nĩ ũrathikĩrĩirie rĩ, ũgĩthikĩrĩria ũraiguire atĩa? Nĩkĩ marenda nĩ njĩra irĩkũ mekũhũthĩra mambate kĩrĩma gĩkĩ marerirĩrio ũũ? Marereire kĩrĩma kĩ? Kamau gũtirĩ one ekindĩrĩku. Ũndũ ũrĩa wangenirie Kamau rĩ, watua kwario ndũĩ wĩ ũteti kwaragio na seniority ũrĩa ũyũ nĩ kwaria ũrĩa wanagia mũico rĩ nĩwe senior, na nĩ ndamakire mũno tondũ rĩrĩa gwatuĩkire rĩrĩa ndaingĩrire kũu rĩ, of course nĩ ndanyitirwo na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na makĩnjĩra nĩ tũrenda gũthikĩrĩria kanini nĩgetha tũigue kĩrĩma kũrerwo atĩa, tondũ tiga niĩ gũtiarĩ Mũgĩkũyũ ũngĩ warĩ kũu na ndireciria kũrĩ gĩikaro kĩrĩ gĩaikarwo kwarĩrĩria ndeto cia bũrũri ũkaga Mũgĩkũyũ. Na twaikara thĩ twaria, ũkĩario andũ makĩaria gwĩtuĩka rĩu andũ nĩ makwaria arĩa anene. Kalonzo Musyoka agĩtwo akĩaria, Gideon Moi akĩaria, Moses Wetangula akĩaria. Moses Wetangula aria rĩ nĩ niĩtire nĩgetha nani njarie maũndũ marĩa ndĩrona, ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa tũgwĩciria ũrĩa tũgũkĩambata kĩrĩma, ndikimateithĩrĩrie na mũthĩgi gũkĩambata kĩrĩma. Na ndarĩkia kwaria ngĩrwo nĩ ningwĩta mwaria wa mũico Musalia Mudavadi, na nĩguo ndekire. No Mudavadi nĩwe wĩna hinya ngurubu ĩyo, nĩwe tawe mũnene wa ngurubu. Tũgĩtara kũringana na ũrĩa andũ mathiĩte marĩtie, nĩwe warĩ na ũritũ. No Kamau ngwĩre andũ acio ona maria ndeto iria ciothe maririe, tondũ niĩ nĩ gũthikĩrĩria ndathikĩrĩirie, niĩ mũno ti kwarĩria, niĩ ndiathiĩte kũrĩa kwaria, niĩ ndathiĩte kũrĩa gũthikĩrĩria. Na andũ acio maria ndeto ciothe rĩ, finally gwokagwo kĩrĩma kĩrauga atĩa, mũrathiĩ mwena ũrĩkũ? Hihi nĩ kũrĩ mũndũ mwĩrĩte kana mũgauga atĩ ũũ nĩwe tũkũnengera kura? Final word yarĩ kĩrĩma kĩrathiĩ mwena ũrĩkũ. Koguo timu ya One Kenya Alliance ĩtarĩ na kĩrĩma ndĩramenya mwerekera wayo ũrorete mwena ũrĩkũ. Timu ya Raila Odinga ĩtarĩ na mwerekera wa kĩrĩma ndĩramenya nĩ mwena ũrĩkũ ĩgũthiĩ. Koguo gakwĩra Kamau, ithuĩ twĩta Gĩkũyũ na twĩ mũno ta andũ a kĩrĩma, twĩna itemi inene mũno Kamau gũkorwo tũkĩheana mwerekera ũrĩa ũgathio in 2022. Koguo nĩ makĩnjũririe na makiuga atĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ yothe magũkorwo magĩthiĩ na mbere, nĩ magũtigĩrĩra gĩtĩ kĩrĩa Kamau nonete harĩ mbica yahũrĩtwo Kalonzo, Wetangula, Mheshimiwa, with a lot of respect, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Gideon, Mheshimiwa Musalia, na nĩ harĩ gĩtĩ kĩmwe gĩtarĩ na mũndũ. Ndigũkiuga nĩ gĩtĩ kĩarĩ kĩawe, no ti gĩakwa, no gĩtĩ kĩu nĩ gĩa kĩrĩma. Gĩatigĩtwo ũguo, gĩtĩ kĩu deliberately gĩatigĩtwo kia mũndũ wa kĩrĩma ti kanini. Mũthenya ũcio nĩ ndaikarĩire, no ndigwĩciria nĩ nĩbataire gũkorwo ngĩikarĩra gĩtĩ kĩu, no gĩtĩ kĩu kĩigĩtwo purposely gĩkorwo atĩ ona ti kia mũndũ wa kĩrĩma, nĩ kiugĩte mũndũ wa kĩrĩma, no nĩ kuga atĩ mũrango wao nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ mahingũrĩte matihingĩte mũrango no haingĩre mũndũ. Rĩu Mheshimiwa Kanini Kega nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kana nowe tu kuona ũthiĩ Kamau ndũngĩthiĩ kũndũ oro ũguo na ndigũtenderia ndeto icio, ndũngĩkinya Kanini ndangĩkira oro ũguo okire, tondũ kwĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ kĩeni, kwĩ na project nyingĩ mũno ingĩathire kũhingũra, kwarĩ na mĩcemanio mĩingĩ ingĩathire gwĩka kĩeni na ndiathire. In fact ona nĩ kwarĩ mũcemanio warĩ na Ikuru na ndiathire. Koguo
tigwikora ndekorire kuu acha ndigũkĩria hau gũtũmwo na ndũgakĩri hau thengio wauga atĩrĩrĩ mũcimwa atĩ kĩrĩma kura ici milioni 10 tũcio tarĩ mũirĩtu wĩ cukuru ũreka kĩgeranio ũrorete form 4 nigetha arĩkia form 4 mũciari wake one mũirĩtu wakwa egũthiĩ university kana nĩ kũhika kũringana na mĩtugo na ũndũire wa Gĩkũyũ nĩ atĩ mũirĩtu nĩ aracagĩrio akorwo nĩ kũhika rũracio rwake ruoyagwo nĩa na nĩ amara Kamau mbere ona wauga tũhananie tarĩ mũirĩtu Kamau na mbere ya mũirĩtu akĩracĩirio rĩ ithe andũ matigĩũka ũkĩhanda ithĩgĩ rĩtirĩ handũ na kwĩ andũ marahanyũkĩte mũno gũkiuga mũirĩtu ũyũ witũ ona nĩ twamwendirie ona nĩ oirwo ona kũrĩ maraugaga nginya mũirĩtu witũ nĩ agĩire twana na ndarĩ agĩa twana mũirĩtu witũ ndarĩ ahandirwo ithĩgĩ nĩ mũhutia acha nĩ nyarari nĩ gathirange ti mũhutia ithe ndikwĩrire mũirĩtu witũ arĩ nĩ ndereka kĩgeranio mũirĩtu witũ nĩ ndereka kĩgeranio kĩa form 4 ndarĩ na boyfriend no ena boyfriends na cirĩ kuo na mũirĩtu wa form 4 ndakĩgirĩtio kũgĩa na boyfriend no gathirange na nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo akĩgeithania na anake ona arĩa marathomaga in fact na thukuru ĩrĩa athomagĩra rĩ mũirĩtu witũ rĩ ndegũkĩmenwo nĩ kũhenia tũ boyfriends itũ acha mũirĩtu witũ thukuru ĩrĩa athomagĩra rĩ nĩ mixed nĩ imwana kuu harĩ imwana iramwenda nĩ iramũgeithia na ndarĩ na ũru ona gũtirĩ kĩndũ mũirĩtu witũ nĩ mwega biũ na bataire gũkorwo akĩgeithia Kamau akĩgeithia Njoroge akĩgeithia Otieno na kĩ no finally mũirĩtu no arĩtua itua mwanake ũrĩa ũrĩũka mũciĩ agereire gacĩra karĩa kagĩrĩire gagũka kũhanda ithĩgĩ oke ete mũciari auge ete kanini ete angĩ auge nĩ tũrenda gũka kũgeithia mũirĩtu ũyũ wa kĩrĩma na no kũmenya mũciĩ tũke tũrore mwanake ũyũ wauga nĩ akwenda mũirĩtu witũ rĩ ahuana atĩa mĩgendere yake ĩhuana atĩa nĩgetha tũngĩgakinya tũtuĩke atĩ nĩ agoka kũracĩrio nĩ tũgakorwo tũrorete mĩgendere ya mwanake ũyũ ũrenda kũgũra mũirĩtu witũ rĩ nĩ mwanake mĩtugo yake nĩ mĩrũngĩrĩru nĩ mũkora family yao rĩ nĩ andũ Kamau Ũgĩkũyũ-inĩ mbere ya mũirĩtu ahike kũndũ family ya kũrĩa mũirĩtu athiaga kũhika rĩ nĩ matũmanaga kũrĩa magathiĩ makarora family ĩyo rĩ ĩno ĩrenda mũirĩtu witũ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ nĩ kanyoni mũthemba ũyũ nĩ andũ ega nĩ andũ me mĩgendere mĩega nĩ mĩkora tondũ hingo tũngĩgĩtĩkĩra mũirĩtu witũ agĩthiĩ akĩhike kũndũ andũ matarĩ na mĩgendere mĩega tũtingĩkĩenda ningĩ mũirĩtu witũ agĩtuĩke atĩ nĩ agũgĩthũkĩrio rĩtwa kahinda karĩa twĩ nako Kamau nĩ ka mũirĩtu witũ athiĩ ageithio na acere na anake arĩa othe akwenda gũcera nao mũira tũthiĩte kũhandĩrwo ithĩgĩ no enyitie kĩrĩa to nginya nĩ mohagwo ithe ndũkĩũĩ tũtigwĩtenderia no mũirĩtu witũ nĩ gathirange koguo mũirĩtu witũ ndarĩ araheana ndarĩ aratuĩka atĩ nĩ atuĩka atĩ gũkũ nĩ kwa kũhika mũirĩtu witũ no gathirange no mwamwĩtĩkĩria athiĩ hagi magĩtĩkĩrĩtio ndacio yetagwo atĩa tatiga nĩ ngũririkana kana ndio no ngwĩrwo haha na nĩ etĩkĩrĩtio Ũgĩkũyũ-inĩ mũirĩtu athiĩ aine ndaci ona ine na mwanake ũyũ aine na ũyũ ũngĩ aine na ũrĩa ũngĩ no finally rĩ no ũrĩtua itua nĩ mwanake ũrĩkũ wĩkate ngwatia he ũndũ hendarikana rwĩmbo rũu rũmwe rwaragia ũhoro ũcio wa nĩ kiugo ndaigua gĩkĩritũ gũtamũka mũirĩtu nĩ athiĩ kĩate nĩ athiĩ na nake ariothe ona tũramwĩtĩkĩria mũirĩtu witũ wa Mount Kenya tũramwĩtĩkĩria athiĩ aine na anake acio othe nĩgetha we mwenyewe nĩ ũrĩtuĩra itua one mwanake ũrĩa wa mbere kana wa kerĩ kana wa gatatũ kana wa kana mwanake ũcio nĩwe tũngĩthiĩ nake no tũtingĩtuĩka ta rũrĩrĩ rwa metagwo aya ahĩndĩ ũhĩndĩ ũrĩa mũndũ eragwo atĩ mũirĩtu
nĩ wetheirwo na mũtumia nĩ wetheirwo mũndũ arehagĩrwo mũndũ mũciĩ kana nĩ ũkũmwenda kana ndũkũmwenda no nĩ warehe koguo ũndũire witũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũirĩtu witũ akorwo agĩcemania na anake na irĩ baba wa mũirĩtu rĩ akondirahĩtia rĩ baba wa mũirĩtu he mwanake aronwo nake na gũkoneka tarĩ we ũgeka atĩ na ndeciria mwĩroreri nĩ ũranyita ũrĩa tũraria baba wa mũirĩtu nĩ moramenya nũwe na mwanake ũyũ maronwo na baba wa mũirĩtu nĩ moramenya no nĩ marona nguo baba wa mũirĩtu na mwanake he mwanake athuri hingo ciothe athuri nĩ matwaranaga na athuri nĩ ndũĩ gũkorwo na ndũgũ ya athuri ona mbere ya mũirĩtu ahikĩte rĩ rĩmwe nĩ kwĩragwo atĩ na ndũngĩhika kwa mbarĩ ya ng'ania tondũ mĩgendere yao rĩ ndĩhua no ũhike kwa mbarĩ ya ng'ania no ndwĩrĩtwo kũu nĩkuo bataire kũhika mũndũ nĩ aheagwo options na ndĩreciria nginya baba wa mũirĩtu rĩ ndarĩ arakinya handũ kuga atĩ mũirĩtu ũyũ witũ akahika kũna no nĩ akoragwo akĩonania gũkũ na gũkũ nĩ kwega ona mũthuri ayoka mwanake akireka agoka gũcera mũciĩ na ũrĩa ũngĩ akagirio gũcera mũciĩ na mũthuri ekaga ũguo hingo ciothe nĩgetha gũkorwo akĩgitĩra mũirĩtu ũyũ wake ndakana tuĩke nĩ akũhika kũndũ gũgũtuĩka gũkorwo kwĩna tondũ andũ nĩ moĩkaine kũrĩ andũ moĩkaine nĩ amũcene piũ bamĩrĩ ndĩ ya mũcene mũndũ nĩ eragwo kũrĩa kwa mũcene ndũkanahike haya no reke ndĩkie kũrĩa andũ moĩkaine atĩ itũra ngũkũ ndĩngĩrekia itumbĩ rĩtakuĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩyo mũirĩtu nĩ eragwo kaingĩ nĩ tũragũthaitha mama ona ũngĩkorwo mwanake nĩ ũramwenda ũrĩa rĩ no tũgũthaithe kũrĩa kwa ng'ania rĩ ndũkanatuĩke nĩ ũkũhika gũkũ tondũ wonawe watuĩka ũngĩhika kũrĩa ndwĩgĩeka atĩ kĩmwe gũtuĩkaga rĩrĩ ciĩka atĩ ciothe ndũkanahike kũrĩa angĩkorwo gatumbĩ karekagio kohetwo kũrĩ angĩ nao meragwo agĩta mũndũ wĩ ngoro njũru atĩ wĩragwo onokorwo mwanake ũcio nĩ mwega no bamĩrĩ yao nĩ agĩta andũ acio gũtirĩ kĩndũ morotaga ũguo mũirĩtu angĩkararia baba wao hathiaga atĩ kana hegũthiĩ atĩ handũ hate tondũ mũirĩtu no akiuga pana mimi mistaki huyo mimi tushapendana na kama hingo ciothe mũirĩtu angĩkararia mũciari na akararie rũrĩrĩ na bamĩrĩ nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno na Kamau tũtigũtinda tũgĩtenderia ndeto icio twĩna example cia kũigana andũ aingĩ arĩa manahika kũndũ manerwo gũkũ tigana kuo bamĩrĩ ĩno tigana nayo finally macokaga kwĩrira na makera baithe macokaga kũrĩ ithe na nyina makamwĩra dadi nĩ sorry tondũ nĩndagire gũthikĩrĩria koguo nĩkĩo tũrahoya mũgĩkũyũ etĩkĩre gũthikĩrĩria thengi Mheshimiwa Kanini Kega nĩ watarĩria wega ũhoro ũcio wa mũirĩtu ũkũhika mũirĩtu ũkũracĩrio na baba wao ngwĩciria mwĩroreri na wanyita ndeto ĩyo harĩa ĩkũrorete nĩ mũracemanĩtie mwĩ Jubilee kũrĩa mũkawa ũmwe gũkũ Nairobi na kũratuka nĩ mũrenda gwĩka overhaul kĩama kĩanyu ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ndona ngathĩti cikiuga atĩ Mheshimiwa Kanini Kega wĩ mware mabatiĩ kuerwo disciplinary action ndio nere kuyo mukauga kwina atongoria kĩama magĩrwo ta tũhe ũhoro ũcio othe tondũ ndona message igĩũka andũ makĩenda kũmenya ũhoro ũrĩa mũrenda wa gũbanga kĩama kĩa Jubilee na ndona kĩama kĩrĩ okuo in 2013 nĩtwathondekire kĩama gĩetagwo TNA na kĩama gĩa TNA gĩkĩnyitana na URP na twarĩkia URP in 2013 tukioya utongoria wa bũrũri ũyũ na nĩ gwatuĩkire rĩu nĩ tũgwĩthondeka kĩama kĩmwe handũ ha gwĩtuĩka atĩ mũndũ andũ nĩ makĩhikania ũyũ handũ haikare nyũmba ĩno na ũyũ ũngĩ tũgĩtuĩka tũgĩikare nyũmba ĩmwe na for sure tũgĩtuĩka nĩ tũgũikara nyũmba ĩmwe ya Jubilee na 2017 tũikarĩte nyũmba ĩmwe tũgĩcinda gĩthurano gĩa 2018 twĩ kĩama kĩa Jubilee na niĩ ndikĩrĩ arĩa marakĩrwo nĩ acio maraugaga atĩ tondũ kũrĩ mareragwo atĩ o gĩthurano gĩekwo andũ nĩ maingatagwo niĩ ndirĩ ũmwe acio maingatagwo koguo 80% koguo acio mareragwo 80% niĩ ndirĩ party ya 80% wewe haha 20 niĩ ndĩ ha 20% arĩa macokaga na njuge rĩrĩa twathire
githurano gya kundu gwetagwo Kiamba twaingira wiki 3 githurano gitakinyete ri tungiathire na nguo ya Jubilee unengere mundu gakobia ka Jubilee gutire mundu wendaga gakobia ka Jubilee Kiamba Kamau gutire mundu wendaga nguo ya Jubilee ona twathia kuhe andu ndeto ukona ni muikarete na atumia na muikarete thi no marorete na kuria na regi marorete mwena uri ungi no within 3 weeks tukimaiguithia na tukimariria tukimuria niki maitira kiama kia Jubilee sura yakio bicha yayo na migendere yayo hari handu tutaranyitana inyue maundu maria muraria na ithuĩ maria twina guku macinani tutiranyitana na niho tukiura niki maitira kuri andu mundu arugama kwaria horo wa kiama kia Jubilee ithuĩ uguo tiguo ithuĩ twamuthurire mutwikire na tweka githurano ni twagi uria gwathire na Kareri Jama ndagithurirwo gutuika mubunge wa Kiamba ni twetire kamucemanio na tukia mucemanio andu aria othe mari Kiamba na tukiuria niki ni hambugi ya iterere muria gwituika ati kiama kiria kiendetwo muno ugikuyu-ini nginya twaugaga kumira gukindira thuraku ni hambugi ya iterere muria na wananchi ni matwirire ni utongoria wa kiama na utongoria kuria iguru ni utongoria nginya guku macinani na nikio turaugire tukwambiriria na gucenjia utongoria either kuria macinani kana twambirie kuria iguru tondu kwi njira nyingi muno kama ucia kuraga nyau no meite no meikie kirurumo kia nyahururu no finally no rekate no rekwe no migure njuguma no migure gutiri rutangimika na nikio turaiguire ithuĩ tukwambiriria na kaundu karia tureciria niko kagiriire na kaundu karia kagiriire ni twambiririe undu uria Wanjiku mundu uria kuhiririe Wanjiku ri ti mundu uria uri kuria iguru mundu uria kuhiririe Wanjiku ri ni uria uri kuria macinani umuthi ungithie kama una ndanathie micemanio mingi kuria macinani gwakwa Kieni tungithie mucemanio wothe wetetwo ni Chibo kwario Chibo aria nyumba 10 ni haruga wa mundu wa Kanu akauga ni chairman wa Kanu na ni kwenda kugweta kaundu no gutire hingo koretwo ni ndutire mucemanio tule twathie ukaruga pa mundu wa Jubilee akauga ni chairman wa Jubilee na ni kwenda kugweta kaundu uguo niguo riu turenda gukiria undu ucio uria andu akanu maugaga ati chairman wa Kanu okana gata inya kandikitwo kena ginya federa ya Kanu jogo uguo Kanu marugamaga makauga ati ni chairman wa Kanu ni turenda ona ithuĩ twathie micemanio yothe ri kana ni ward twathie kana sub location twathie gwakorwo ukare mundu arugama no ri aragia ndeto ciake cia Jubilee na Kamau twarikia uhoro wa kwambiriria kuria macinani ri Kamau tuguthie ward level kiama gitu kiheanaga officials kuma polling station wauma polling station ugathi ward level wauma ward level ugathi constituency wauma constituency ugathi county wauma county Kamau ni national kugu ithio kiria tugwika tukwambiriria ro kuria na twambiririe kiumia giki twerekeire gwitu Nyeri ni tugukorwo tukihingura wabici gwakwa Kieni tukuhingura wabici ya Jubilee iria ciahingitwo ni tukuhingura wabici ya county ya Nyeri kuria gwitu Nyeri na uguo no gukorwo gwikwo Murang'a no gukorwo gwikwo kwanyu Nyandarua na county ici ciothe iria irigicĩirie kirima twarikio guo ri higo ndio tugucoka turanie twarikia county ni tukuria party leader atwitire mucemanio uria wetagwo National Delegates Conference uria muthia Kasarani uria ukoragwo ni uge wa Wanjiku nigetha Wanjiku ugi atiriri hihi andu aya makoretwo maikarĩire ite na matiathuritwo ni kuheo maheirwo nafasi ya guikarĩra ite icio secretary na ona tutigwa ni mundu uriku kana kuma ni chairman kana ni deputy party leader interim na interim Kamau ni akunyitirira akunyitirira tariu gituika ati ni ukunyita kuri mundu oka ukunyitirira giti giki giaku ri agikara mwaka mugiba acha agikara mwaka mugiba ri agirwo ndacoka kehera ehere koguo ni tugakinya handu twire party leader atwitire National Delegates Conference tuthie Kasarani nigetha ithuĩ enyewe na ti ithuĩ ngiuga andu aria mathuritwo andu a Jubilee mauge atiriri Njoroge Kamau ni makwenda matutongorie kiama gitu kia Jubilee tondu kiama gitu kia Jubilee
gĩtigũthira na Uhuru His Excellency kana Mũrathe Uhuru gũkorwo nĩ akuma wĩra-inĩ. Kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩgũkorwo kĩrĩ kuo na gĩthiĩ na mbere beyond 2022. Interim officials aya rĩ kana ya gũikarĩra gĩtĩ na mwena rĩ mathagwo no meragwo no megwĩka no mahetwo one nĩ ithuĩ twamahĩtũkirie tondũ rĩrĩa maheirwo interim basis rĩ nĩ ithuĩ twamahĩtũkirie na NDC ĩrĩa twahĩtũkirie na twarĩ kuo 2013 na marĩ kuo maikarĩre gĩtĩ mĩaka igana 2017 kama ungi kama mathabu maku mana ihenya rĩ kuma 2017 nginya rĩu rĩ nĩ mĩaka ĩna kuguo na nĩ makĩrĩtie mathaa marĩa mabataire gũkorwo magĩka atĩa ona nĩo mabataire gũkorwo makiuga o enyewe nĩo mabataire gũkorwo makiuga atĩrĩrĩ kahinda karĩa twahetwo gũkorwo tũgĩikarĩra haha rĩ nĩ gekĩte atĩa nĩ gathirĩte ngerwo atĩ mathagwo nĩ party leader ũrĩa megwĩka Kamau ona niĩ ngĩrũgama haha ona njũkĩte gũkũ rĩ ona ino njuge njĩrirwo nĩ party leader njarie una na rĩmwe no gũkorwo ti party leader ũkugĩte ndeto icio harĩ mĩgendere na makinya mamwe moetwo nĩ kĩama kĩa Jubilee itareciria tondũ party leader matikoragwo party leader ndakoragwo akĩaria na acio peke yake ona ithuĩ nĩ aragia na ithuĩ na rĩmwe nĩ ũkuona hihi maũndũ mamwe moya makinya mamwe matiratwarana na mĩgendere ĩrĩa we wĩcirĩtie no ti gwĩciria ĩrĩa onayo mwarĩtie na party leader koguo na ti mũndũ maithe turauga atĩ no wĩkore andũ maramberigia kuga atĩ nĩ ng'ania na ng'ania kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ officials 19 Kamau na ndiũ nĩ kĩratũma andũ mari ũhoro wa andũ erĩ twatua gũcenjia Kamau tutiracenjia andũ erĩ turacenjia andũ 19 acio erĩ nĩ arĩa makĩonekaga mũno makoneka tarĩ ũthiũ wa kĩama kĩa Jubilee ngũcia nĩ monekaga mũno na tũrari ũhoro wa Secretary General Raphael Tuju na Deputy Vice Chair David Mũrathe nĩo makoragwo makuĩte Mũritatha no nĩ gũkorwo na chairman nĩ kũrĩ Deputy Secretary General nĩ kũrĩ Treasurer itĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ kũrĩ Women Leader nĩ kũrĩ caucuses nyingĩ mũno Kamau ndakwĩra kwĩna itĩ 19 na rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka nyũmba ĩno na tũkĩhata nyũmba ĩno itũ ya Jubilee rĩ Kamau tũkũhata gĩtĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtigia no kĩa party leader haya thengio ndenda tũhũmũke no he mwĩroreri ũranjĩra atĩrĩrĩ Kamau ũrĩa mũcimwa Kanini Kega maregete gwĩka ũguo arauga nĩkĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa kwathĩire ithurano na kĩama kĩa Jubilee gĩkĩhotana maũndũ mau rauga rĩu rĩ mwagĩte kũmeka mĩaka ĩyo ĩna nĩkĩ mũcimwa cokia kĩu tũhũmũke Kamau ũndũ na ihinda rĩaguo koherethu akiuga njuge mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩrĩa kwaheo nafasi ya interim basis interim nĩ heagwo timelines na timelines twahete mĩaka ĩtatũ na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tũraria tondũ mĩaka ĩtatũ nĩ ĩkĩtete nĩ thirĩte tũrenda kũhe Wanjikũ handũ ha gũtuĩke party leader na NDC nĩyo yauga atĩ no ti NDC party leader na andũ hihi andũ anini nĩo mauga atĩ Kanini nĩo magũikarĩra harĩ tũrenda kũnengera Wanjikũ tũmũhe mweke wa gũkorwo akiuga atĩ kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee rĩ no gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kana nĩ Secretary General kana Vice Chair kana nĩ Chairman rĩu ona ũngĩũria Kamau Chairman wa Jubilee no etagwo nĩ Zuya rĩu hau nĩho hena thĩna tondũ ona ũngĩũria tiga Secretary General na Vice Chair makoragwo makĩoneka na makĩruta wĩra kana njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ kana mararuta wĩra wega kana matiraruta wĩra wega andũ acio tiga acio erĩ Kamau gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa kĩama kĩa Jubilee ũkoragwo akĩoneka nĩ raruta wĩra rĩu kwĩna ciama ingĩ cikĩũmbĩtwo gũkũ Mount Kenya Jubilee nĩ gwĩtiria ciama icio ingĩ ciũkĩte ũguo na ndonire maranjirie gũthondeka ikundi cio tondũ nĩ ndona ũmũthĩ PNU nĩ kũnyitananga na DP na Safina nĩ tũronire Martha Karua Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na Moses Kuria nao metanĩte na makahana ta manjia kĩrĩa Jubilee nĩ gwĩtiria nditi ĩno Kamau no ndũcio nĩ ũndũ mwega wa ciama nyingĩ kana nĩ atĩa ciama nyingĩ nĩ njega tondũ Kamau tũngĩcoka gwa kĩama kĩmwe ũrĩa kwarĩ hingo ya KANU andũ arĩa marĩ kuo nĩ moĩ kĩama kĩmwe ti kĩega no ũngĩthiĩ pride ya mĩrũthi pride nĩ mĩrũthi ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo na mĩrũthi ya njamba no nĩ harĩ mũrũthi ũmwe ũrĩa ũĩkaine na nĩ ũhetwo gĩtĩo nĩ mĩrũthi ĩyo ĩngĩ na nĩ ya njamba no nĩ ũĩkaine atĩ kũngĩkinya nĩ kũruta wĩra na ndigũtinda ngĩtenderia nĩ ũĩkaine nĩ mũrũthi ũrĩa kũrutaga wĩra no mĩrũthi ĩyo ĩngĩ ĩkuo ya njamba
no nĩ rutaga wĩra rĩrĩa mũrũthi ũrĩa ũngĩ hihi ũremetwo nĩ kũruta wĩra. Thengiũ Mheshimiwa Kanini Kega, ngwenda tũikarie tũgĩcokereria nĩ ngũkũria cia BBI ũndũ ũmwe na ciũria igĩrĩ ithatũ cia kũrĩa kwanyu Kieni, wambe ũreherwo yeye akiitisha chai, mimi nikisema nipewe chai, Kanini Kega anaitishanga maji. Good, thank you muno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Kĩbindi gĩkĩ gĩtagwo Inoro rũcinĩ kĩanjagia o thinacara nginya thaa ithatũ cia rũcinĩ. Tũkũrehagĩra ageni kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire na marĩa gariũra thĩinĩ wa bũrũri. Studio rũcinĩ rũrũ tũrĩ na Mheshimiwa Kanini Kega, nĩ wa kuma oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kieni, na Kieni kũrĩa Nyĩrĩ. Na ũnjĩraga Kieni nĩ nene, nĩ hakuhĩ ta nuthu ya Nyĩrĩ yothe. Ti hakuhĩ, nĩ makĩria ma nuthu. Nĩ 52% ya Nyĩrĩ county. Na tũtikenegenaga nĩ gũkĩneneha tondũ kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Na nĩ tũcenjetie tondũ Kamau ũrĩa twarĩ 2013 tiguo tũrĩ, ũrĩa twarĩ 2017 tiguo tũrĩ, tondũ makĩria ma kilomita 300 ciaraminĩire kĩrwo Kieni. Good, nĩ tũgũka ho tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ nguonete kĩũria nĩ ngwandĩka gĩkoniĩ basarĩ Kieni. Mheshimiwa Kanini Kega, kwĩ kĩama kĩmwe gĩkahotana gĩthurano warora kĩama kĩmwe ũguo gĩtuĩke atĩ nĩ kĩahota kũgĩa na hatarĩ kũnyitana na kĩama kĩngĩ. Kamau, ũngĩrora history, mũndũ wanarumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa akaethirumũkwo, tondũ ũngĩrora tukĩheria gachibau karĩa keheririo in 1992 gakutuĩka atĩ kĩama gĩa KANU no kĩo kĩarĩ kĩama thirikari-inĩ ya kana bũrũri witũ wa Kenya in 1982 nĩ yarehire wariĩ na ĩkĩrehe democracy njega mũno, atĩ rĩu ũmũthĩ Kamau no ũrũgame na kĩama gĩaku mwanya no ũingĩre bunge. Harĩ mheshimiwa wa Pokot atwĩraga muthenya ũmwe arĩ bunge, he was in parliament in 19 rĩrĩa kwarĩ na kĩama kĩmwe, akĩingĩra bunge kĩroko na magĩka bunge makĩrĩkia, agĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ akĩrũgamio nĩ Sergeant Atam harĩa akĩingĩra bunge thĩinĩ, akĩrwo we ndũrĩ mũbunge, akĩũria how kĩroko ngiuma gũkũ thĩinĩ na nĩ debatete kũrĩa thĩinĩ, akĩrwo kĩama rĩ nĩ kĩkũingatire na ndũrĩ mũbunge, na hau agĩtiga gũtuĩka mũbunge na gwĩkwo gĩthurano kũrĩa na gwĩthurwo mũndũ ũngĩ. Koguo kahistory kau karĩa twarĩ nako rĩ, Kamau tũtingĩcoka. Ndĩra gũcokia 2013 Kamau rĩ 2013 twathire gĩthurano ithuĩ tũrĩ na kĩama gĩetagwo TNA, andũ a Kĩrĩma tukĩrũgama thutha wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta, agĩcoka agĩtũrehera William Ruto, agĩtwĩra mũndũ tũtendaga kũigua Kamau, tũtiendaga kũmũigua na hanini, tondũ nĩ ũyũ ũrĩa gwathiĩte 2007 kũrĩa andũ aitũ aingĩ moragĩtwo na magathamio, tũtiendaga kũmũthikĩrĩria. Agĩtwĩra harĩ mũndũ manyitana nake ũgwĩtwo William Ruto na kĩama gĩake kĩa URP, andũ ake a mwena wake magĩũka na kĩama kĩa URP, tũgĩũka tũkĩnyitana na twanyitanĩria kĩama kĩa TNA na URP tũkĩgĩa majority. No, ona tũkĩgĩa majority in parliament. Na nĩho hatuĩkire in 2017 tũtuĩka rĩu tũtigũthiĩ tũrĩ ciama ngũrani, ciama 13 nĩ ikũnyitithanio, no ũririkane ciama iria cianyitithanirio igĩrĩ nene nĩ kĩama gĩa TNA na kĩama kĩa URP. Na ngĩenda gũtĩtĩrithia bata wa kĩama, ithuĩ nĩ twarĩ na kũritũ karĩ karitũ mũno harĩa nĩ tweraga mũnene wa tondũ atũrĩa tũnyitithanie TNA na URP nĩ wega tũkorwo tũrĩ na kagui gaitũ kaihĩta ũrĩa mheshimiwa mũrata wakwa wetagwo Kĩũnjũra augaga. Ithuĩ nĩ twarĩ na ũritũ mũno, no tũgĩgĩtĩkĩra tũkiuga nĩ wega tũgĩkorwo tũrĩ kĩama kĩmwe na tũgĩtwarithia. Koguo Kamau, ciama nyingĩ nĩ njega, na nĩkĩo ũronire mheshimiwa Kĩũnjũra, mheshimiwa Moses Kuria, mheshimiwa Martha Karua na angĩ aingĩ makĩria ma ciama mũgwanja nĩ mararũgamie marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kamau nĩ tũgũthiĩ thabarĩ ĩno, tũtigũthiĩ na ngari ya gũkombora Kamau,
to twina ngari itu kama umuthi ungi igikwira ungirwo ni Njoroge ni mukwenda muthi bypass ri akwire umuthi ndira tuthi bypass na oke mujia kwira kama ndira tuthi na ngari yaku ndira tuthi na ngari yakwa Njoroge agici na wingire ngari yake muthi bypass kuria nyama murie wo kwenda kuinuka thaa 3 tondu no nginya ugiuke kibindi Njoroge akwire ihi umuthi we ntugikara hanini tondu hari ageni moka haha na nitukwenda twarangie nao kama uni guikaranga o hau tondu ngari ire igukuite ri ni ya Njoroge ni muguikaranga nginya thaa 3 ona no mukirie nginya muthie nginya thaa 7 o wetereire tondu ngari ni gukuwa wikite atia ona Njoroge agiciria hari aratayo mauma nao ni hari mundu agukuwa mathi makidropa ri ni uguthie kama uguthie ngari uguthie wetereire tokogera kiyo muthi drop the drive 44 ona kungicoka gukinya hari mundu mathika ri tugutwara mundu wathika ona ngiko heuma wa keno tuthio keno tumugutwara finally ugukinya gwaku kiroko tondu ingirire ngari yene no korone uthire na ngari yaku ri kama uri ungithire wathi bypass ri gwakinya thaa ciaku 3 no kwira ungirire Njoroge umwire Njoroge my friend tuonane rucio tondu ndeka atia ona ngikwira ni ndirathie ri we ni gwika atia ugutigwo uguo no ndirenda gukwira Kamau ithue taruriri no nginya tukorwo twina ngari itu iria twathie nayo ku negotiate nayo mundu o wothe ugukwenda kwaria na ithue tu negotiate nake Mheshimiwa William Ruto ari muge muno in 2013 tondu okire na kiama giake kia URP akira Mheshimiwa kana Mũrathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndoka na ngari yakwa na giki nikio ngwenda in fact akiheo thirikari nuthu ona ndeciragia neheirwo makiria ma thirikari nuthu tondu hari na minister principal secretary ari mundu wake koguo ahuthirire kiama giake gukorwo akiuga nie ni ndirenda thirikari no tugukorwo tugithondeka ri nie ngorwo ndina andu akwa koguo tukithie na mbere Kamau ri in 2022 agikorwo ruriri rwa Gikuyu ni rukenda kuheo gitio no nginya tuthi na ngari itu tuthie tuge atiriri tuka na ngari itu na agikorwo ni ukwenda tunyitane condition citu ni ici ithue turenda giki na giki na giki na giki agikorwo rukwenda uguo ri ngari itu ri no tumitware kundu kungi no Kamau ungikorwo wi ngari ni yene koguo ri turona kiama kia UDA gigithiuruka gikiuga ni giguka nginya central agikorwo ni gugatuika kiama kia URP kia UDA na nikio URP nikio gigakorwo kiri Rift Valley na gikorwo kiri guku central ona kungigakorwo kuri na andu a central mena kayo makaragia ukerwo ati urauga niki murenda maraingirire na kiama kiriku maraingirire na UDA UDA ni yao UDA tianyu kugo agikorwo ni kwenda guthiire Kamau ri no wiki atia no uthie na nikio tukwenda tutaririe na ni ndakenire muno riria Moses Kuria na Kiuri na Mathara Karua mararugamire marauga ona agikorwo ni tukwenda kwaria na mundu o wothe uria tukwaria nake tutakuga kana ni Ruto kana ni Raila kana ni Musalia kana mundu o wothe ukwenda kura citu cia kirima ithue tutiguthie na ngari ya muhikania. Aya, good. BBI era itwarira umuthi ona tukanire twakire igoti-ini ndio ngiuga atia oro BBI gucoka waria cia BBI waria cia basari ya kieni turekia Kamau umuthi ni muthenya wa munene muno na muthenya twetereire na gweterera view tondu tweciragia tweretwo ni mieri iri na andu acio ni matuhitiirie tondu maheanire mieri iri tutieciragia ni gwakinya na kuri andu mateciragia ni gwakinya no muthi ni gwakinya Kamau twina majaji mugwanja aria magukorwo magitua itua either kurugama na murugamo uria waheanirwo ni majaji 5 aigoti ria thi kana kurugama na murugamo uria ithue turaheanire mateta maitu tugikararania no uria gwatuirwo ni majaji 5 wendekithia witu na ihoya iritu ni ati mathie no uria ithu turenda
tondu Kamau na ni ngwenda turirikanie Gikuyu na turirikanie jaji na turirikanie kanitha mwaka wa 2007 rĩrĩa bũrũri ũyũ witũ wa 2007 2008 rĩrĩa bũrũri ũyũ witũ warũirwo andũ aingĩ magĩkua makĩria andũ 1000 magĩkua magoti marĩ kuo ona majaji nĩ marĩ Eldoret na kũrĩa kũgĩkoragwo bara nginya Naivasha no magoti mũthenya ũcio matiahingũrĩtwo rĩrĩa andũ moragagwo ona ũngĩarutire court order gũtirĩ mũndũ ũngĩathikĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo court order gũtirĩ in fact Kamau rĩrĩa andũ monire nĩ kwarehe thĩna mĩciĩ-inĩ yao mathire kanitha Kamau magĩthiĩ kanitha tondũ nĩkuo meciragia kũu nĩkuo kũndũ kũrĩa kwarĩ na thayũ kũndũ kũrĩa ũtangĩkorwo nĩ mũndũ macinĩirwo kanitha Kamau na tũtikanariganĩrwo atĩ kũrĩ andũ macinĩirwo kanitha kũndũ gwĩtagwo Kĩamba kũndũ gwĩtagwo Eldoret koguo jaji magĩtua macira kana magĩtua itua rĩao mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mabataire kũririkana atĩrĩrĩ atĩ o marĩ jaji no makorwo magĩtua matua mao no maririkane atĩ angĩkorwo ithuĩ ateti nĩ tũretha gacĩra ga kũrehe thayũ bũrũri-inĩ na tũrathiĩra kũringana na watho ũguo nĩguo mabataire gũkorwo makĩbuata kanitha nayo nĩ bataire kũrora angĩkorwo a Kenya nĩ maraugire atĩ tũrenda gũcenjia gatiba ĩno nĩgetha tũtikanakorwo Kamau Njoroge Kipretich nĩ makaoya rũhiũ kana mũguĩ mũndũ orage mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩkorwo nĩ tũtuĩte itua tweherie maũndũ macio matikanahanĩke rĩ ũguo nĩguo igoti rĩbataire gũkorwo gĩgĩtua tondũ rĩmwe andũ nĩ maroraga watho atĩ anga ng'ania nĩwe warũgamire harĩa mbere akiuga nĩ BBI promoter na ndeto icio ingĩ itarĩ na kũrĩa irĩ mabataire kũrora at the end of the day Mũkenya wa Kenya rĩ kana mũndũ wa Kenya rĩ wendi wake nĩ ũrĩkũ na nĩ atĩa gũgathiĩ 2022 Kamau gĩtĩ kĩa bunge andũ matiũraganaga niĩ ndacinda Kieni 2013 rĩ gũtirĩ mũndũ wakuire gũtirĩ mũndũ wahũrirwo nĩ mũndũ governor acinda gũtirĩ mũndũ wahũrire mũndũ ũrĩa ũngĩ senator acinda MCA women rep gĩtĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũĩre na marũanĩre nĩ gĩtĩ gĩa president koguo angĩkorwo a Kenya nĩ mona barĩ yũkaga bũrũri yũkaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa president rĩ tũngĩhota kweheria hinya wothe ũrĩa ũrehagwo harĩ president tũtambũrũkie ũkorwo wĩna andũ 7 rĩ Kamau na nĩ ya Kenya mauga ũguo rĩ we ũrĩ igoti we ũrĩ kanitha rĩ ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki wakuga ũguo a Kenya mauga rĩ ndũbataire for sure ndũbataire kũrũgama ugi atĩrĩrĩ nĩ ngũrũgama gatagatĩ ga gũkorwo bũrũri wĩna kĩ wĩna thayũ nĩweka wega Mheshimiwa Kanini Kega watuhe history watwanjia kũrĩa 207 nĩ kuga atĩ rĩu BBI ĩngĩgwa gũka kuo 2022 no tũkarũĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president rĩngĩ hihi nĩ tũgekora tũcokete na kũrĩa bara-inĩ BBI ĩngĩaga kũhĩtũka Kamau bũrũri wa Kenya rĩ na reke twarie ndeto njararuku ũrĩa irĩ bũrũri wa Kenya rĩ wĩ makabira 40 amatatũ ona tũrongereire ona tũngagĩrĩra nginya ananja na nĩ ona kũrĩ tũraheire 47 48 gũtirĩ tũmahete maingĩ mũno no gĩcunjĩ kĩa 80 Kamau na ũkurire gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana ya population ya Kenya kana mũigana wa Kenya nĩ makabira 7 ndigũtara tondũ nĩ moĩkaine koguo kũngĩgĩa kaũndũ kangĩhota gũcokanĩrĩria makabira macio 7 maikare metha-inĩ ĩmwe marie na rũthiomi rũmwe gũtikagĩa bara Kenya Kamau tondũ aya angĩ angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtĩkĩra kĩa 80% 20% rĩ nĩ magũtĩkĩrwo kĩa bara ya Kenya ndĩrũagwo nĩ kabira ici nini ĩrũagwo nĩ kabira ici nene koguo angĩkorwo harĩ kaũndũ tũngĩhota gũthondeka hinya weherio kũrĩ president unengerwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩnengerwo prime minister kĩrĩa kĩngĩ kĩnengerwo deputy prime minister kĩrĩa kĩngĩ kĩnengerwo ma ministers Kamau ndakwĩra oma no senator wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata rauga kũu nĩ gũkuithia Wanjikũ mũrigo mũritũ mũno tondũ mabilioni ma mbeca iria ningĩ nĩgũthiĩ kũrĩ wabici ithe tini chairman wa budget by the way Kamau ndakwĩra ona nĩ mũrigo ũgũkorwo ũrĩ mũnina nini kũrĩ Wanjikũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ Kamau minister
uria ugakorwo after BBI ndagakorwo ari mundu wa kuma na nja agakorwo ari mubunge na mubunge ni arihwo mushara kuo na kindu kiria ngiongererwo no kindu kiria etagwo wonge ya njoherera kanyamu kanini muno prime minister Kamau agakorwo ari mubunge na katiba ni yugite agakorwo ari mubunge ti wa kuoroto Kamau ni prime minister wa guthurwo kuo Kamau ni tugukorwo tweherithie andu aria marutagwo kuma na njari magakorwo maumite kuria thiine na Kamau ndakwira mubunge muthure uthuritwo keroka uthuritwo kieni mundu ucio ni akoragwo ari minister wa ugitiri ni akoragwo akimenya maundu maria makoragwo makihutia Wanjiku kuria kuo na gitua matua aria agukorwo agitua ri agutua matua akiririkana Wanjiku wikite atia minister wa health minister wa besha treasury minister akorwo ari minister uria uthuritwo ni Wanjiku ni agukorwo agikomba thire ni ari menyaga atiriri murigo ucio arakuithia ki Wanjiku na ni ari menyaga atiriri akuithia Wanjiku murigo munene ri ndagacokio gitikiriku gitikiria thengio urero ni uracira wega ni Mwangi Camden ari kuria na nyukie na angi aingi muno maratuma message ginya kuma kuria na Rumoro ndenda turikie twina ndagika 4 tu mweshimiwa na ndagika ici nya gwenda wari uhoro wa basari ya gwaku niguo nete kiuria kiuge kiurio uria heanagwo na hihi undu ngiothe ngenda kwira andu akeni mario mekeire kwa ndagika 4 tu itegwo ko interrupt okay tugitiri handa cia BBI uria guthi umuthi ri ni tugwitikira Kamau igoti uria rigutuo muthi riatua mwena witu twitikire riatua mwena wa kuregana na ithuiri maica tuthi na mbere ona ndigwiciria ni tuguthie Supreme Court tondu hatire bata wa gutuja tugite kahinda gaitu na mbeca guthie Supreme Court uria igoti rigutuo muthi ni tugwitikira na andu metikire na niguo turahoya nginya aria angi nao hihi mari mwena uria ungi tondu ona ndirecire mari mwena ucio ungi metikirite biu ona ndinama kungihituka uria gwikande metikire uria gutuo muthi ona ni ndi umwe wa aria megwitikira uria gugutuo Kamau ni tugwitikira na tuguthie na mbere kure gwitu kieni ri na ni ugire 52% kieni kahinda karaihu muno ni tuturite tuhatiririo kahinda karaihu muno kieni kiabatire gukorwo gikigayanio nigetha tukorwo twina Kieni West na Kieni East but unfortunately ni undu wa gukorwo twina constituency ingi Teto Uthaya Mukurweini iria iri county-ini ya Nyeri itakinyanirie kiro kieni gituga gitigo kigayanio but unfortunately tungituika kieni riu ni gikugayanio gutuike riu ni metha ni yaigirirwo constituency ya county ya Nyeri ni yaigirirwo metha-ini kugayanio kugiya constituency 5.7 kuo ni constituency 6 oguo ire kuo ni kuonania ati kuri party imwe ibataire guthie Teto ithie Nyeri town ithie Mathira no ngiuria andu akieni umuthi umorie ehi kuri party imwe mungenda irengwo ithie Mathira irengwo ithie Nyeri town irengwo ithie Teto mangikwira acha tondu twiganire tondu maundu maria twikite kuma 2013 nginya riu Kamau ni ngiingira Kieni gutiari kilomita one mwe yarami tiga barabara ikireire gwitu igathie Nyahururu ingigathie na nyukie no umuthi uyu Kamau no ngutarire barabara ya kuma handu etagwo Karicheni igathie kundu gwetagwo Munyu igathie kundu gwetagwo Calculate igathie kundu gwetagwo twetagwo Ifau-ini igacoka igathie kundu gwetagwo Kabura-ini iria igathie twina kilomita 47 iria turikitie cia Kieni East 47 kilometers nginya kundu gwetagwo na Rumoro 47 kilometers cia Kieni East Kieni West ri orogwo ndonyonete na ni uthiite unginyitithania Kieni West na Kieni East tondu ungiumire Kieni East ugithie Kieni West ri mundu acokaga Nyeri mundu acokaga Chaka ugathie King'ong'o ugacoka ugathie Muiga no riu ni twekirira rami ya kilomita 20 kuma Chaka guthie Muiga kilomita ndeku twina barabara ya rami kuma na Rumoro guthie handu hetagwo Hakanyagia kilomita 20 barabara itariho barabara ya kuma na Rumoro guthie kundu wetagwo Ngaring'iro contractor ni kurikia etigetie kilomita kindu 5 nigetha arikie kuma Ngaring'iro guthie kundu wetagwo na Irutia uthie kundu wetagwo Karigo-ini barabara ya rami kuma na Irutia uthie kundu wetagwo Kiambogo uthie kundu nekugutane ni wega nigetha ngutaririe tondu ndicitaragiria andu makona tari ndeto cia marimu uthie Bereview ucoke uke Kiawara ni rami kuma Kiawara uthie Ngaring'iro ni rami kuma Muiga
uthie kundu gwetagwo Amboni, uthie kundu gwetagwo Riru, uthie kundu gwetagwo Endrasha ni rami. Na kuma riu Endrasha rami ni rekirwo kuma Endrasha uthie Charity, uthie kundu gwetagwo Watuka kure ndaciareirwo, uthie kundu gwetagwo Charity, uthie kundu Kimunyuru, uthie umirite kundu gwetagwo Kiawara. Kamau twina rami turekira handu hetagwo kuma Hakanyagia guthie handu hetagwo Mairo ucoke uthie Endrasha itigarite ha Nyeni na Marigo. Kamau twina barabara ingi ya rami iria turekira haria hetagwo Chakaranchi mukawa mwega muno kuma handu hetagwo Karudas uingire Chakaranchi ni rami turekira. Kamau reke ngurekirie tondu ne njega reke ngurekirie nigetha andu makamenyaga ni turutite wira. Hari barabara riu turethire ya kilomita 65 65 kilometers ya kuma handu hetagwo Tagwa uthie handu hetagwo uthie wabatite Kimahuri uthie kundu wetagwo Munyu kwa Ndiritu. No kwa Ndiritu ni twikirite. Oh, okay. Kwa Ndiritu ni Watuka. Ni Watuka ukiambata Charity. Ucoke uthie kundu wetagwo Karudas, ume Karudas uthie Chakaranchi, ucoke uringe kundu wetagwo Maragima. Kamau ucoke thie barabara ingi etagwo U Road, ucoke ume handu hetagwo nyumba ya Round uthie kundu gwetagwo Murima Kenya kilomita 65 na handu hetagwo Calculate uthie kinya kundu wetagwo Narumoru Girls. Maundu macio Kamau ri tumekite ni gukorwo turi thirikari-ini na ni undu wa kunyitana na thirikari ya Mũrathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhoro wa basari ri tuheagwo milioni 100 ithuothe na andu aria ma apply basari gwakwa ni andu 13,000 13,000. Mbeca cia basari ri ikoragwo iri ciringi milioni 28 kana milioni 30 teka mathabu maku mana ihenya 30 million ugaire andu 13 milioni 30 milioni 30 na ihenya muno gaena andu 13,000 o mundu no aheirwo ciringi 2,300. Yes. O mundu aheo basari ya 2,300. No ni tugeretie tondu ni gukwira kuria tuthomithagia nie huthagira ginya mbeca ciakwa ndasetire ginya a foundation yakwa nigetha tuthomithia andu aria tutangihota kuthomithia. No Kamau ni ronire social media ni njui Wanjoroge ni arakwirire tondu wendo gikorwo social media hari governor uraheanire basari ya 83,000 hari mundu. Iyo ni scholarship. Icio ni icio injustices iria turarugama tukauga atiriri through BBI maundu macio ni mabataire gukorwo magikatia makirorwo. Ku Kamau ithu ni tugeretie mundu wa Keni no akwire ona ngikorwo ni tukoretwo twina moritu maingi muno ni tugeretie muno as much as possible gukorwo ni turanyitirira o mundu na ndigwiciria mundu wa Keni ndagikwira ati haria twari 2013 niho turi haria twari 2017 niho turi ni tuthiete handu hega tutiturakinya Kamau kuria tubataire gukorwo tugikinya tondu na thitima no turekira mai no turekira na maundu maingi muno turakorwo tukinyitirira. Umuthi ndauma gukuri ndathie kundu gwetagwo Nairutia twathi Nairutia hari thibitari turathondekire na murata wako wetagwo Kagiri na arata itu a kundu gwetagwo Itare na maratuhe mbeca cia guthondeka maternity na maratuhe equipment. Kugu mothe twina container ya 40 feet eihoire indo umothe ndio turathi kumihingura nigetha tukorwo twina indo ciothe cia maternity, itanda ciothe dental chairs, indo ciothe na tureka uguo ni gukorwo mwana wikio ndagaga muthambia rĩngĩ mwahitukira na rumoro ngeithanirie handu nyuaga tubia na asante sana mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa Kieni kedere titumekinye hau ithaa rithiete muno nigetha speaker John Kagucia na no wakiri magena ihinda rĩa gucira makiria uhoro wa BBI ithio no kwitukira twahitukira iguru amu itua niritanyitwo muthenya wa muthi gutuo ni igoti rĩa gucokia cira riko acirithania mugwanja ni mekorwo magitua itua rĩao. Niĩ njĩtagwo Kamau Akang'ethe kindu thuire na ngoro yakwa yothe no mehe